areke tukiumagaranie na mundu uyu ndi acokire akinotice kaundu kamwe guku maundu me sawa ri guku maundu me sawa akona makinya ni maigana ni mana no kuria kurarehe thina ri tairi maini na miigwa-ini ri ai akona one set of foot steps akamenya macio ni make tu agikira ngora ai haha ri muthioro ugo-ini no uria gekatia akerwo no uria akerwo na riria magithire ati makinya muico uria ungi ri agiikara thi handu kamuti-ini agigicoka agitaca ngondu we mwene akamwira riu we onawe ona kona ukiri uguo tigwo andu mekaga atia matwaranaga utigigituika atia ati kuria by the way guothe gwi kuritu ukadisappear naguo kuria kuhuthu ukaria pia disappearing and reappearing act anyita and then God was very sincere with that man and he told him agagutaithie gwire nuona ruku kuonaga one set ya maguru ugethima ikinya riu ni riakwa ati riaku we gukoragwo ngukuite ithi ndukuona na kaingĩ no ndu akimenya riu to mutiangiranite kana ni gukua ri kungi na kungi ona uhitũkagio utakimenyaga you will never know and you will never even understand wahitũka atia ni kuri maundu tanugathikire uiguage ati uiguage nginya ona anake uria maugaga maigaga ni God mazi ni God mazi tondu riu onake nerigwa hau arekiri atia aratovoririe atia ukaigua aiga ni God mazi tondu nerigwa onake ndaronete kindu gitagwo willpower ona hinya ucio na wara na ugi wautuika ati no ahituke akinye gikiro kiriku kiu riu akinyite riu niguigua ndakwira kungi na kungi ona kuingi by the way nindirakwirite ngakwira muthenya ungi ndirakuria wirigite kwihutia ngoro ri uigua uria huraga kana ugathii ukahurwo scan ukamera ndanyonia ini riakwa rihana atia kana riho tondu riu ri ndina miaka 23 kuma riria ndambirie kunywa njohi itegutigitheria ati weekend ni njekaga atia legundaga ndagitari ngwendaga uhure kindu gitagwo ri sikani nyonekana ini riki riri oho kiuru kia muthemba you don't because you believe that you are okay but what makes you believe you are okay it is because you realize that God is in control when you realize that God is in control maundu maingi nyonaga andu makigia namo ndarikirie kumenya maundu maria kata utari no hoti wa mo iguru riamo no karo maundu macio mahinyagiriria andu pio by then mo magiagiriria andu na makauma andu gikeno and the reason why you are not happy today na nduri mukenu ona uria ngui na nduri mukenu ti undu wa kindu kingi ti undu wa haha uri wikarite haha ndagikeno aca ni undu wa ruci taru igua ciana itigite wiki thatu kengikeno kiora arigo mwalimu kibiri wa muri umalako gikeno kiora tondu we instead of enjoying the moment the present your mind is always in the future negacokeka gwikira kindu gitagwo uncertainties cia future yo maroka riu ningi marikia kurandi riu ni horo wa school fees ringi andu a mekuria me mucie andu a megutarura nguo mekunenehia maguru marenda iratu ingi njeru marithira makirwira remote na all those things tamaka maundu ma rucio magakuima gikeno kia umuthi because your mind igakorwo ati ni yohania muno na maundu marke marucio ukaremwo ni gukenerera ndagikeno we haha where else you are supposed to be happy you are supposed to be happy na nikuigua ndakwira atiri maundu maingi maria magiaga andu ni maria matari ho in fact maria matari ho andu aingi maikaga makimakana makiaukaga ni undu wa maundu matari ho ogwiciria tu uhoro wa rucio rucio rutari rwaku ona nduruhi ona ndwekane wakorwo guo imagine ni kurura kugia exactly ati do enjoy moment hiyo winayo taru mundu gwitwo dipia taraki enjoy moment timo kendu aza ni undu wa rucio rucio toy uhoro waru rucio kugituika ati ona tutigokera ithuothe tondu karumbeta ne gagekatia gakahuho who knows but we worry so much taru kawore ginya uhoro wa next year ukaori horo wa next month na ringi maundu macio na matigukinyeire
and you never know. Kwa you enjoy hii wakati kwa hapa. Kwa na furaha. No nie ngoro gukena no mionie nduri undu munene ungika build there. Taru utangigiria kure. Asa. Na ndakwiriria atiriri tondu ngigiria kure ni kiwaguo ni gwika. No kuwa ivuri. Utangigiria kure. Yes. Unabeba mwavuli. Ndogigiria kware. Asa. Ndogigiria huwa ihurutane. Na ndogigiria ugakia rucio. Asa. No iko ukomire wina thire umuthi. Wina thire ukomire naguo winaguo. Ona rucio thire ucio gakorwo ki? Uri onaguo. Na niki koguo niki kirakuima gikeno. Nigwicire rucio. Na thire ucio gakorwo oho. Ukaga gukena mundu kaga guikara umuthi ugiciria horo wa rucio rutari rwaku rwina mwene. Uigua mundu ndiko na stress ukamuria niki? Kwa niko na deni ya mtu fulani hapa na hata sijui nitafanya nini. Na by then nilikuwa nimempromise next weekend nitampatia hiyo do yake. Na sioni dalili. No oro ni thayo muthuri. Yes. Oni ngoro kuhurukaga weo. You enjoy that moment. Like eno ritu haha. Tuikare turi akenu. Rucio kare. Ona ru tuikare turi akenu ona twina mathire ma mwaki na ari angi. Yes. Oikara uri oe wisa. We sawa. Oikara uri omukenu ukenda gukena ihinda riri tondu rucio ciana igathoma na ki ikaria ki garuta renti ku. No igwa ni ya rucio. Ugi embrace gikeno kia ndagika iyo. In fact ndi kuhaga thayo. Uri koragwo wina thayo. Nginyo ukahota ku face riu rucio. Ni ukuhota ku face tondu you are happy, you have energy and you have peace. Yes. Peace of mind. No we are most of the time by the kira kiuma andu aingi gikeno. Ti umuthi. Asa. Tamaga ni rucio. Ni rucio. Karo giciragia tu horo wa rucio. Rucio taramenya kana oguo turauga. Kana ni ugakorwo ho. Yes. Asafi and the US of America. The USA. No get kumito uguo no. Yes, ile jiwa ndo mega US. I'm from US of America. Otere mundu wagu ko tare wathi. Mundu wagu ko tare wathi. I'm telling you. Ona ndoiki ona ria mathiite na okite guku ri. No kumune koragwo guku ri. Ona maita maingi ndaugaga US. Maugaga atia. Akwiraga riu state. Ngoragwo kure California. Ngoragwo Texas. Ngoragwo Minnesota. Yes. No ndi nyamu no igwa mundu ikwira ati mundu especially ro ikarangite na ku. Yes. No andu arita ri mweri. Ndigwa one time. Ndirabete uthi USA. Ndirakinyite America hanini. Ali America. Niki otereka kunyo na nduke mwirito na mutirika ine. Mutakiriganite. Omothe ndatinda ndihurukiirio hau itari na maundu maingi. Tondu ni ndireri tungugeithie muno ni andu akuria kundu gwitagwo Ndaragwa. Gicagi etagwo handu hetagwo Kihara hau uguo. Twari na ku Saturday. Twathiete gukungwira thumbi. Yes. Ndi ndugukiona. Ariu marakinjira ngugeithie muno. Ndageithika. Muno makiria. Riu mothe ndatinda ndihurukeirio hau githikiriria bururi uri urauga. Na ndona maundu akatamakirite centru. Tondu riu nake Waititu ri athie irari. Kwa Martin wa Jade tiri. Kuria Ruiru ri. Ayo kamero. Anekerwo kamero aratuikire excited. Nderega kuona ground teyo. Aja. Uwa maziasa ine active. Aratuika excited. And aria meria tangeria ni muthuri. Ya mwana era kwa kufoka. Alifoka. Aria Jamaa isetago muziki wa kufoka. No rap music. Unaka itokere ni kufoka maneno ya Kikuyu. Atiriri onage. Na uwa kumenya ni mukiru hau ndiakirite hau. Mwana ucio witu ndiakirite hau. Atiriri mundu atigite iga kundu guku kwina ngoma. Kama na wapere mundu muiru Murang'a. Atigire tura guku kwina. Atigire tura kundu kwina cio. Na kamundu ngeracoka araiga atiriri. Kundu guku kwina ngoma ihana ta ciina ngoma.
Niguo mundu ngira ngiraugire tondu riu ri maundu mangi ni mangiriga tondu riu no amenya ni musiba wa kujitakia ambao hauna kilio ndukithio tuike excited ni kuona crowd na wiciria ati andu matiranyita uria urauga maraigua uria urauga na Waititu ri neguo kuro ciana ciake ni ngima riu ngima hari ciugo tabataire kuhuthira especially riria gwatuika andu ni matukanite exactly ciugo taguo kuhuthira riu umuthi ndiramenya kuria tinda no ndiraigua tai guciaka ni guceretara kia burud neima kugeithio ni guceretara kia kugeithia ngeithi ona riria njiguire gakirimbu kau nduga naka muthuri wa kanderega kuona andu aingi macokaniriirio hamwe tiriri ndwirwo twina thina twina thina na kena thina na riu ona ngira guo gwika ri maundu maingi muno Waititu augaga na ndana muthikiriria na ni mundu wina ruo runene muno na thirikari ino tondu menye no heandite ngari ira yetagwo Tundra hindi ya campaign no aririkana gikari yetagwo Tundra wanyita gikari kiu agurite gavana wa Kiambu niguo akigurite agicoka hindi na campaign agikineana gigeke campaign tumaundu era akiritwo ni tugwika ni tuguthondeka tondu hindi wa mbemenye ni arikitie hindi ya campaign ni arikitie kweherio kuimpeachwo ni arikitie kurutwo ni mundu ukoragwo na ruo runene muno na tondu ungiherio haria ukiuriri he karuo na riu haria tumaundu akirirwo na aria mamwirire ri kwi andu matiritaga andu ta hiki kwirirwo mundu arikia raya kudampa hello Lenda when the mission is accomplished no that's just by the means urauga wego akiriguo ora ikigwerera kindu unjikire undu tijikira undu gucoka ukanjikira uguo nie ndagwikira itizatio masi of course tijikira wona njikira ri na ni nikeka atia nikagwikira ukanjikira igeka gugwikira mera utiti ta muhiki Aida meragirwo nginya ngari meragirwo nginya matakaya na gutwarwo nyamu ciitagwo paid trips fully paid na gutwarwo nginya nja wa bururi akangwire mayani tithire Waititu ni igari akimenya ũũ mayani tithire mwana ũcio witũ nĩ igari akimenya ũguo he was done ihinda riake ria undu uria wabataranaga geke ni ekire ndi ahingirie na riu ona kiria ngika kiega ri riu ne cokaniririe aririkane ati mathire maya ena mori uthie kuru kunene mangimutwara tondu wambe menye ona andu arikia kuma gitindi andu niguo macokire kurania ati mundu akoragwe wa Nyandarua kana wa Kiambu wanyita na magicoka makirana atiriri mundu uyu ri arorwo wega ri na kabiru gathimo wega ri no wa Nyandarua riu koguo acoke ku Nyandarua athi akaruga menyata agetagira micemanio na ku ya Martin na kuria riu ona ndirathita kuweka atia ndiragire kandi kirathire heane uteithio wakwa kwi Martin njoke ngire riu maundu tangigweta na kana ukigweta ugweta mwina andu arika riaku na arata aku exactly no ti hindi okwaya microphone ukaria maundu ta macio umurikitwo ni kamera ciothe nginya cia thimu no menye kuri andu marari kuu metereire maigue kiria kirerwo riu agitohokwo ndu wa hasira ni tuma mundu etane maundu maingi na mukomeni ndu ya gwita koko kia njau riu bwelege tuge Waititu ni ekwenda akinyiri uhoro ni athuri eru atiriri muthuri akinya miaka yake ri ni mundu aguo gwicokaniriria na gwicokaniriria ni kuga atiriri agathima nginya ki miario agathima nginya miario na ciugo iria gwika atia ekwaria no ti gutuika excited asa na ihinda riake ni ikinyu ria gwikara riu takabogo ni araria muno Waititu na aretererwo handu igua hena handu agathie athie hau agathie akauga ati ena maruru maingi muno ngoro
Iyo thiro nduke muteithia twithira-ini otake. Ona ithu turi maundu maingi muno twereirwo. Ona we ni mwegega tondu we yahanirite gukuhiriria tondu ekanyamwa etwo. Aicoka akiritwo magego-ini. No magithii igoti-ini. Tondu uritheragia rũĩ. Andu ake magithii igoti-ini makiuga hihi. Na bataire. Uyu mundu gwatuikire na kana nengerwo giti. Kana wabici yothe ya muingi. Kana wabici yothe ya muingi. Ni eroragire harai. Haraihu. Riu akiri na bitterness yo tondu igaga ati ni arutire wira munene muno na akihuthira mbia nyingi muno na thirikari ino nigetha yoneke na ndiri ya mutambura. Riu no ndimwire neke ati ni oe kamera ringi au guku riu thina nacio ciugo cia makanua ri iticokaga no au guku awe excitement ya muingi ndirega kuona handu aringi manyitanite uguo mahana uguo manyitanite githemba kiu na ciugo iria ndiraririe ucio ti murugamo wake wakwa wa Waititu no rire orire muno ucio ndagenda atiriri uyu bitterness iria enayo ngoro-ini iramuria kumuria ina merito wega ni madago kirwa unapumua ziasaka kwa mapafu Waititu ni ukuona maundu mangi mekumira taru niguo ambagiriria gucimburio ukaririkanio gacira gaku karia kaugite agatea ati gatire ga guthikiririo tirite guthikiririo ukero fairo yaku irorwo ringi ni irorwo ringi no igirirwo na igenyo cia Kiambu wakamuirwo menyete uria gwika ri 2027 ndingikije ori haga mawakiri ihinda riake kona ndiramutara ingimwira atiriri muthuri okorwo wi kanyamũ warimite ri abori uhorerete riu ramata take a back seat njoke ndimwire na ciana ciaku ni njiganu riu gwika ati kugamba uguo aragamba reke omoerere riu manegere the mantle we give them the mantle no tukiuge we are going to wait and we are going to sit at the periphery watching. That's exactly what we shall be doing. Asante sana Peter Kigia, ribaruita kwa karibu ka wedo. Oyaza ngoma ya mapenzi pale. Ukweli ni ya mapenzi. Anamwambia najua unanipenda hata wewe. Na nini jikiti asia? Ni gwendete. Na kupenda the same way. Na maundu marathio na mbere mahiuhite umuthe andu matinda magoti-ini na ndaigua na riu ni fourth uthigite gathithari aga attempt cia kugeria kurugamia uhoro uyu uratuika rucio ni muthenya munene na magoti marauga ati tutingihota kwaririria kindu tutonete makauga reke tucemanie uhoro ucio wakinya uhoro ucio ngituika ni weka atia ni wakinya riu uguo niguo magoti marakiuga umuthi it was the fourth I'm telling you kuratuika the fourth ona ni eka ati ona ni narugamio na makauga tutingihota kwaririria uhoro wa mwana utekete atia utari muciari no twariririe kite atia aciarwo na riu no akimenya ni kuratuika ati bunge ni haririirie gugitigirira ati ni a discuss na ya shira uhoro wa mundu witagwo the DP Rigiji tondu ni marenda marakira makona tatagirire giturwa-ini kiu mageciria undu uri ungikorwo wi mwega ni gwika atia kumo impeach ni kumurucha inje na kenaugire atiriri it is not as easy as you think if I'm going down we are going together na nywe mwana ucio wanyu ri arigore muramuria ngiri otire ora thigere kumira uguo muraguthana keboi uri athiriri Ayo na witu no kugweta kirema tu. Arigire magweta kirema kare uru. Na riri na guthia githumo gukinyia ngeithi cia andu akirima. Kwenda tugeithania githumo. Aza la kore kerizo. Arigire na miaka 30. Moja 35. He is not a small man. Tamudu wako koina ini oguo. No ru andu maramu accuse kuga atiriri
Nginya maundu maria we mwenyewe akoretwo ho makihitukio ri arikia kuma murango ni akanaga auga ati marathire na kuma ahitukira ni au mao atheima au noi ndagurie gikwira sibo wakwa nyua ngiaria ri gutuika ni thirikari ikiri atia yugite ni thirikari yaririe wanyita ucio ru ni sibo minister ngiaria ri uko to reportaga thirikari ni yugite no anyita tondu no meki me thirikari ni president yaria tukaiga thirikari ni ikete atia ni yugite mundu gwitwo county commissioner angiaria ni thirikari na ni hari nyamwira jigwa itagwa collective waka hot no anyita gutuikaga maundu mari oraria ri umenye urarugamirira kila mundu koguo tunguka kwaria ndeto cia andani uge ona ndwari ho weri wanyita kwe andu angi uraikia rungu rwake wa bathi now they have ganged up they have ganged up wanyita riu ri muthenya wa rucio ri riu ni tweterere tukionekana uhoro ni ugeka atia ni ugathie kuria bunge ni ugakinyanira kwina maundu maingi muno mundu gwitwo Rigathi arakiuzo namo wa mbere he kaundu atindaga githiruka kuna ndamenya na ndakwiria kaundu kau no gakamuria ukona tari itheru uyu athiruka ugakiuga ati twina macia huru ndari kaundu kau ri kau andu mangirite makagathie na mbere ndere atuyo kusema anyita na ndreciria ke hau okoro thiini wa nyamu yo ke hau gakuaga ati okoro mutiaheanire kura mutikona ki kindu maendeleo mutikona maendeleo no anyita ruto twa muthembo riu tu to mwene tu ndreciria okoro motion yo ni gatwarwo some of the things iri gakorwo ikimutindika muno ni kau na he kangi edeno ya riri edeno ya Gen Z ya mirurugano ya Gen Z ri president yarikia kwaria murakaru muno ri na gacomokie na gukumarimaire ma Mombatha atwari onawe haha na ngikwira atiriri tutire ukona ugu bururi ngikwira atiriri kwe andu rume manyita kibui wega kau hena possibility gakorwo hau no anyita na kangi gakorwo ro hau ri thiini wa motion yo korwo ni gathie bunge ri karia kangi gakorwo ho ri ni uhoro wake na mundu wa DCI etagwo atia mundu ucio neigire mundu ucio ndoi kuruta wira na kiuga mundu ucio wira wake ukoragwo wa witch hunting wira wake ni wa gwetherera tumaundu hiareni there na kiuga ndagi gukorwo giteine kiriku kiu bas no menye ritwa riake riahitukitio nu ni bunge ni gacoka rigekirwo kiara nu ni president harabu Sirolanas. No, don't stereotype Punyerians. No, I'm not stereotyping. It is you I'm talking about. Just a Sirolan. Ajita. And who is the government? I was not consulted. Olera. Na wewe thirikari nikoza namba igire thirikari-ini the other itokoragio na maheni gutire mundu wa ndukanero no mundu athire truthful thirikari world wide thingi maginya China atongoria me thirikari no marahenia muingi ranyita America taguo ona kuria kungi no riu ngiambia kuga ati ndwari ho ndwari mwire na uri mwe thiini wa main players thiini wa one arm of the government ndiraigua na inyui and the decision itokia ogira ogari watiriri ne haburi atereire ki muriha ndakora tu maundu tumwe turia turamunyita na turia andu maracuhana tu ni tu waigua akiuga here and there na kiria nike kiramuria muno ri na gikaria nginya ona thirikari ino ri kiria kiramiria pure riu twambize riu tukaiga maundu maria mangi mothe kando ri na kiria kiraria ona mwana uyu witu muno ri ona tuvuri turia twaharia Northland twacucu tuvuri tuuri na merira manyite mburi macoke amawe mwera na merira manyite tuvuri
Mathi begata. Toto mane tukirina tukiereo bia. Ai atiri ruke aria mage organize to buri tugeo. Mamenye ni tuigana twathiete. Mathi magure kora tuguragwo. Moke matucokie. Maririkane buri cio ciari cia mutumia wa ndigwa. Na batimenya kamati amenya. Moi. Mundu akwiriwo ni muthuri 78 mwathie kuri. Mahoya ma mutumia. Mwathie mahoya make na gukaira Jehova. Yes. Ogweri nwana maginyita tunya mutu macoki. Bara horoho. Bara no kuhore ngihora. Bara no kuhore ngihora. Tondu maundu ma mothe maundu maria taru gutire mundu wa organize maundu macio ma mburi baumite Nyanza. Asa. Kana umite ati githi. Asa kana andu a Mombatha. Ti andu a Mombatha. Asa. No andu a no andu a guku. Ala makoretwo maima kama gaito tucokeirio. Kariko. Ndore gwe tucokeirio kama gaito. Atigwete. Ndore kana thiete na Sabina muratagu. Bera kanini kega. Unige gacokirio. Ke moko-ini maitu kanyamu murathe uri gutunyaga mutumia. Turena na nikano. Ari kana celebrate ga Sabina dinako. Nuyasiare ni arata murathe na Sabina no riu. Ke moko-ini maitu. Rega choki. No ithe atigire wajani gire wari live member wa Kanu. Atiriri ona twangirie ku tutangimenya atari kwirora wirora go gekora ku. Kaya is a circus. Kaya is a circus. Yes. Yes. Othia kwirora ge kora ku. Eka pato tumaga. Ukarora kona uri omemba ku. Okora wi there. Yes. Riu ndiramenya go icoka gugikare. Tondu Sabina ri mena kanini kega ri hena riu hotekeku wa mundu gwitwo murathe na mundu gwitwo kioni mamandikire marwa mako maingata kiama-ini. Yes methe kiama kiao riu amenye ni wari ni nominated kiama kiu. Ori no rio ngui mwega ori ono ngira makamo no kotari kiama ona keke hingo pio agikono ngirire buke urikagia miaka yaku na bori we katiba yuga gakorwo kiama gyaku ni gya kuingata ucoke kuri muingi ukahoe kura ringi riu ri there is something else uhoro wa impeachment umenye wina bunge ndio ina mahinya macio. Yes. Ucoke ona marikania na DP utwarwo thino wa Senate na agicoke riu agitwo nigetha nake ethiture akiyarie wega na reke njuge ithuĩ tũgũikara haha ithuĩ twĩke atĩa tweterere twĩrorere wishing him all the best. Tondũ ithuĩ ona tũngĩtinda tũkĩaria tũtirĩ hinya wa kũgarũra ũndũ ona ũmwe especially ithuĩ twĩ nawe oja maigaga we are jokers. Tũmũndũ tũu jokers icio Ondo uria twekire ithuĩ twacagũra mũmbunge waku ngĩcagũra mũmbunge wakwa acio rĩu nĩo manyitĩrĩire kĩrĩ carpet yothe ithuĩ tũrĩ tũngĩka twĩna gũkwa tũngĩaria ona twarie kĩ okorwo rũciũ na nĩ ũkaigua ngwĩre atĩrĩ njiguire kwĩrirwo kana kũrerwo ĩkakwo na gatagatĩ ka tũmaũndũ tũu rĩ no tũrĩa ndaikaraga ngakwĩra handũ hau hatinathiĩ wega he kaũndũ ningĩ karekĩkire harĩa mũthiũrũrũko-inĩ harĩa agithora ikia 45 na tukiaria haha na ngikwira ona ni ungijika uguo ri no turemwo ni kwaria ola ngwirite sorry ola ngwirite sorry no turemwo ningi ni kwaria izi siasa na siasa ri okondo wamenya ri itire tha asa itire na arata atha ici ni matuikaga thu cia tha ici na thu cia tha ici ni ituikaga arata ki o tha ici koguo this is politics. Pure politics no nego ikoretwo igithie all through exactly riu reke tugieterere we are going to wait. We are chilling, we are here to be here. May God make us see it through. Ati ni tukuona uria gugacoka gwike atia guikare tondu ngwiciria
Ngwĩciria nĩyo ĩngĩkorwo ya mbere. Ici ingĩ kaingĩ nginya thirikari ya Kenya ĩno nĩyo ĩngĩkorwo ĩ number 1. Akuga atĩ kwĩ mũndũ warutwo gĩtĩ-inĩ deputy president. Tondũ amwe nĩ kũ-resign. Mana resign. Na arĩa angĩ kwĩrwo kũvutwo. Na angĩ nĩ kũvutwo. This will be the first. Yes. But let's wait and see what happens. Asante. Kimani waturako wekanyire iga muvira rimwe ndi uri garurukanwo weta nogete kwa nibwe. Yes. Ndi ciana ici ni cia kutuo ritwa nginya bithi nduri haga. Who are you? They come for school fees in the club. Who are you? Yes. A bit closer home, Yes. Yes, mambo ikwe sawa sawa. Ono korwo ningi no gika maundu macio ni gikiuga riu ni no wega ndukama overdo. Asa. Ndugatuike athiru ningi urikigira gukira muthuri ugikiria. Asa. To urugo kiingira mecii yo no koto mecii atingituika ati ni akuhurirwo hi. No ningi nenda goikara ukimenya ati no kuri andu angi methiini wa thiriku. Ino. Eni. Wathi ukerorera ukona ni manu kwina hia o rugo gukira. Ndugake gukiita kwa tarwe mwiya we wiki. Bone no kaibira irabu-ini. Ukono kuhe. Ubitu ya fero sinas. Na kuhe hinya tu mwiya muno. You are to towe. Ya kugiye kukejaji. Exactly. Well, once in a while. Yes. Just go there, be happy. India to mahindi oguo. Ikindu kia muthemba. Yes. Wirorere my style. Here and there. Yes. Ona ubi wa Ngai. Ukenie. Ona andu ange makibreak kou. Ikindu kiho. Yes. And then you go home happy. Yes. And then because it's on a Friday, on Saturday ukira. Jomoka. Thie kwa kinyothi na teo kinyothi kirio thia every other day. Thie kwena inyothi ciukite bypass. Sina good services. Exactly. Yes. No kwa nisiringisho 500. Yes. Kana 700. Ona toate ore urakoja no urakuhura. Exactly. Ona ndigumenya he andu hari hago 2 na 200. Gini. Endi. Yes, because kwena nginya nyamu reta kwa scrubbing yo thio. Ndio kuona. Yes. No gekirwo nyamu ndikane kire igire cikira wa ndikane ne kiukamba cikirago. Wekirwo kiukamba ukometio gatanda-ini ugacoka ugakorotwo no gastimwo. Yes. Uthio nigetha riri muskini yaku igahota gwika atia kuhihia ora kwagiriire. These are some of the things, by the way, you are not supposed to miss once in a while. Once in a while. Yes. Thio skirabo netiguo na kugikihota gikokoro mena kiriria itagwo kiriria stone massage ikuoyo. Yes. Ona henge ndonete by the mundu arikagia maguru kirai na hena tuthamaki tugakuria ngoci cia na guku guo maguru na guku ngorungu karia ngoci ciothe. Yes. Kwira asineu cio ndigikimiende ino ya gwikirwo guku thi iyo gekirwo sinero guku guo igathi gucunite iyo ndigwicia ndinginyu bypass iyo. Ona gikora guku ndiri bypass. No ya tuthamaki ikuo. Bypass. Ti bypass. Bururi-ini. Ikuo na ni Saturday riu. Wagichomoka. Wagithio geko tu maundu ta tu gakandwo guku ciande. Ukandwo. Ciande. Na ndwagira ru ningi ukirutwo sati maruta mundu sati rimwe. Kwe aru makwira go meige wiga sati thi. Tondu matige gukanda ningi guku ciande-ini wina sati. Maguta matigo kiaka sati maguta. One. Na kule ange mawikagia moko na ukuguo na ngudi. No, you need to learn about these things. No, but now the funny. Igudi muthuri ni kunogorwo masu. Kunogorwo masu na mundu aragukuruta guku githuri na ngudi yake. Masu ri kwa arakunogora hagu. Masu cia githuri. Atiriri ni kwenjerwo thindi gua. Agaesi uguo zibaragia andu acia ngudi. Rangi gukugutha arakugutha by the tari mundu by the muhitaniti kaigua ru agakwira titagwo deep tissue azoga kwa gitamba kiria kihiu aigua ni kihiu agaguikiria oye la ko aigua ni kihiu agaguikiria
Koro classic. Yes. Ando moko mathomeire. Dia itamenya kwa moko mubite. Ne thimu imwe ya mundu ikiria wikuria kahatia. We, hello. Jaisi. Waigani urenda wira? No hota kumoya andu. Wa masaji? Kumoya njoga thambia. No ngeramo. Eka wira haruirwo hakairu no uke. Aragutagacie marua kahatia. Atu wa mazani. Ako utia na ngothi icio cia moko ukaigua ca gutema. Ako kwa masaji. Ni masaji ni thutha no enjwo. Ni. Yes. No enjwo. Ndagithomeire na ndari amenya horo ucio na gicagini ni maundu maingi batikoragwo. Na moko make ndwe ni momu. Ero agucire na mai mahiu. Okereria gite. Autia gatambaya kau kauraga moko macio maraigua kamacimaya ora ti mahiu. Akujira ukunderu-ini ugokira. Na amenya gatambaya kau nginya ni undu wa gwikama. Yes. Kula gicagi. Yes. Akutia na moko ni hard. Yes. Agekira nyamu etagwo ndeto. Agekira ndeto hau. Acoka agaikia gitambaya. Akanyita uguo agakahiha. Na moko we ugakiona gatigirikira hiu. Tiga hiu. Akugira ukunderu-ini ugokira nake. Kono munyitaga uguo mugokirania. Mugokirania. Ndio kahiyo hete. Akuria kwa nini moto? Mwita kubafu. Mimi kama ni moto alikulichoma kunanichoma. Lazima mwili yako basi ngozi yako basi ni soft sana. Soft ile kuoko kwake kwa mkora kwa masani. Ndio asoka ndio yakokane kiruo kiria. Orientation. Kogo neriwa this is what you do. Yes. Kuma hau riu. Unyita mundu ucio ambia kubika atia. Massage kumumoya. Na kio ndio ari guthiurukagia mutwe mwana na mwana uyu. Akugira guoko haha. Kana akunyita guoko agakurehe na guko uguo thutha. Ara gucokia thutha. Ara gucokia thutha mugathie nake. Ukaga buku. Kaliga watiri. Akunyita ndarakorekia. Ere mundu meyatorikia makoria mama sani ikirori iguru. Akunyita ndarakorekia. Oga yara ngano icio na gukunja. Yes. Ara kinyothi ndaigirite kinyothi ara hakairu. Muhiki ucio ndakunjoraga. Akwendere unyitithania moko na athutha. Amathi etera o stress. Aikiria maka uguo netha ago stretch. Akakwira. No ngira rango kamwera ndikwenda anocio we. Ndikwenda anocio we. No nginya ucagure riu ningi tondu it is not always. Yes. Ugacagura handu hega. Ukota gwika atia? Ukota gukena. Yes. Wende mbugwe na furaha bwana. Ukoga at least once. Yes. No arutwo ngoci cio thio. Mwire uthi waku ahota gwika atia? Waitiririo mai maitagiriria mundu guko uguo. Wacoka wathambia kana ndu mathambagia na ngaracu itoka ni ngaracu kana ni hangarata. Nicio uragererio guko uguo. Hangarata icio. Yes. Nigetha at least you are happy. Ugatuika ukamenya ati uthi waku riu ni soft ona no wathera. Wahingura marima mothe. Or you see you just want to drink beer and just stay like that. Atwathi kinyothi urathi kinyothi kire uri urakwenja ni urakuhura na arikia gukwenja agakuhura uguo. No guthambagia. Gacoka gakia gatamba tumai-ini o hau. Ona timai-ini ikagia jagi-ini. Ke jagi-ini akai uguo. Akai akugereria hau. Akuhura acoka akihaka spirit moko. Akugereria thiu. Akugereria athiete. Akwira ni meri. Yes. Sawa mitambo